Ni mũcemanio wa kwarĩrĩria na kũiguithaniria kũninwo gwa thukuru wa secondary wa Salient ũrĩa ũratabanirio kĩharo-inĩ gĩa University ya Nyandarua mwena wa Kabuteni Olkalau. Mĩhang'o ĩrĩa ĩratabanirio nĩguo gwetha kũrĩ arutwo arĩa makũingĩra university ĩno magũthomera. Ataramu maikara thĩ mararora kumara mĩgũcoka haha ĩrĩa ĩno ndĩngĩiganĩra gũtuĩka university. Nĩtũraiguithania? Nikyo ithuĩ ta atongoria tureyũria atĩrĩrĩ, nĩtũgũcireki university ũrĩa rĩngĩ? Mũrenda university yanjie January kana ndĩkanjie? Yeterere kana yanjie? Magitongorio nĩ Governor Kiari Badilisha, Senator John Methu hamwe na mũmbunge wa Olkalau Njũgũna Kĩaraho. Atongoria maugĩte gũkũ kwa university ĩno nĩ gũkũrehe mĩaramano mĩnene taũni-inĩ ĩno. Nĩtwĩrirwo atĩ university ndĩngĩheo charter ina eka 50 na gutire university ya eka 50 Kenya yothe. Riu tukiro no nginya tugie na eka 100 na riria twakĩaririe Mheshimiwa Kĩaraho na tiga mũtongoria ũmwe watukararirie atongoria aingĩ nĩmetĩkĩrire. Mathomo marĩa tũraheirwo ithomo rĩmwe rĩtagwo Bachelor of Science Agriculture rĩrabatara mĩgũnda mĩingĩ mũno. Nĩtũranyitana? Bachelor of Science Agribusiness nayo ĩrabatara mĩgũnda mĩnene mũno. Badilisha ugĩte mũgũnda ũrĩa waigĩtwo kĩheri-inĩ harĩ waki wa university nĩ ũranyihire na ũguo matirarĩ na wĩki ũngĩ ũtiga kũnina thukuru wa Salient. Mũmbunge Njũgũna Kĩaraho akĩhinyĩrĩria ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti na wabici yake nĩguo mahote gũthondeka mathukuru marĩa marigainie. Thukuru ĩno ya Salient it is under national government na nĩ maitho ma thirikari. University ĩyo tũraria ũhoro wayo under national government na nĩ maitho ma thirikari. Na koguo tukiaria haha tumenye ithuĩ ona tũngĩnyita no tũremwo nĩ kũnyitĩrĩra university ĩyo tũngĩaga support ya thirikari nene. Na weko wega ũkaiga nĩ weko wega. Mũciari agĩkinyia kũgimaria kĩmwana age mbeca cia gwakĩra kĩmwana kĩu thingira akĩgimarĩria ikũmbĩ hatirĩ hathara mũciĩ ũcio ũgĩte. Ũguo andũ akaraũ nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe ikũmbĩ rĩanyu nĩgetha tũgimarie kĩmwana tondũ tũtirĩ na mbeca cia gwaka thingira. Mathomo ma university no matanyĩte kwambĩrĩria mwena wa ATC Oljororok hamwe na mĩako-inĩ ya thukuru ũyũ wa Salient kũrĩa thirikari ya kaunti ĩranĩire kũnyitĩrĩra arutwo a mbere na njĩra nene nĩguo gũtura njĩra njega ya kũgucĩrĩria arutwo kuma kũndũ na kũndũ. Atĩ gĩtarũ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya tiga kaunti ĩno ĩtongoragio nĩ Senator Methu gũtirĩ kaunti ĩtarĩ university. Maendeleo maingĩ magaga Nyandarua nĩ kwaga ũrũmwe wa atongoria. Na rĩrĩa twamuona mũnyitanĩte ũguo mũkĩrũĩra maendeleo moke Nyandarua nĩ twamũcokeria ngatho. Harĩ Kameme TV rĩtũra kũnĩ Bataru wa Mwangi.